Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television, ndakugeithia na ndakunyita ugeni thiini wa tabarĩra itũ muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi twoka kwarĩrĩria tabarĩra very sensitive na but a very important topic, na twĩna mũtungatĩri witũ, our resident pastor, Pastor Jane Mushina. Na umuthi tũrenda kwarĩrĩria rĩrĩ kaũndũ tũkoretwo tũkĩona, marakara, anger in the pulpit na mũhunjia. Maũndũ mau nĩmo andũ maugĩte twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndenda wambe ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves Television, tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Wave, nĩ ndĩrakũgeithia rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Jane Mushina, na nĩ ndĩrakũ welcome nĩguo tũhote gũteithania maũndũ-inĩ marĩa tũrahota gũteithania mũtũrĩre-inĩ ũyũ woka. Ya mũtungatĩri, ndiũĩ hega trend andũ maranjĩrire monete ahunjia marathiĩ mathabahu-inĩ me so bitter, na ĩgakorwo ĩgĩga trend gagũthiĩ kũhana tarĩ o kũrumana, tarĩ o marakara, tarĩ o kũruma thirikari. Ũgakora even the word of God is not preached in the altars. Have you seen that? Nĩ gũkoragwo, nĩ gũkoretwo na marakara. Na wambe ũmenye ũndũ mũingĩ, ndagũkwĩra marakara nĩ mũtino. Na gũtirĩ hĩndĩ kwĩragwo the wrath of a man, marakara ma mũndũ, does not work the righteousness of God. Matirĩ ũthingu wa Ngai. Koguo rĩrĩa mũndũ arakarĩte rĩ, nĩ endagwo akemenyerera ũrĩa kuga na ũrĩa angĩka. No ti kuga andũ matirakaraga, tondũ kwanza tũngĩrora ndungata cia Ngai kwambia maandĩko ma Old Testament rĩ, kũrĩ andũ marakaraga we na mageka maũndũ. Tondũ ona nĩũĩ ona Elija nĩ akĩrakaraga na na Ta hĩndĩ yarumirwo nĩ maboys. Nĩ Elisha. Elisha nĩwe warumirwo nĩ maboys. Marĩa mamwĩtaga kiparagoto. Ato kiparagoto. Ndiũĩ kana onayo rĩtwo kiparagoto. Tondũ nĩ arĩ na kĩhara rĩu ici nĩ ciamũthekagĩra. In fact, ngwĩciria maandĩko maugaga ciamũthekagĩra nĩ tondũ wa kĩhara, but I will confirm. Rĩu agĩthekererwo akĩrakara, akĩruma ihĩĩ. Nacio the bears came, igĩtarũranga. Nduba, nduba. Nĩguo ya Gĩkũyũ. Haya, igĩgĩũka na igĩgĩtarũranga kĩ, igĩkĩnina ciana iria. Koguo thĩinĩ andũ, ndungata cia Ngai cianarakara na cigeka maũndũ maingĩ rĩngĩ manene nĩ ũndũ wa kĩ, wa marakara. Ithuĩ ona nĩ Elija waugire, ongorwo ndĩ ndungata ya Ngai, Rĩu reke mwaki ume kuma. But are you okay ndungata cia Ngai kwambatagia cukari hingo ciothe? Tukamonaga, ũgakora rĩrĩ members kĩrĩa tu marona every Sunday kana every gathering nĩ mũhunjia mũrakaru, mũhunjia ũrathiĩ kũrumana mathabahu-inĩ, mũhunjia ũraria. Ah, nĩkĩ twambe Nĩ wega gũcontrol cukari kana cumbĩ nĩ wega wambata. gũ control, no nĩ ndĩrenda kwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ, nyambe njĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mwĩto ũyũ ti mũhũthũ, na mwĩto ũyũ nĩ ũrĩ mbara nĩwona, na mbara ici citiananjia na ithuĩ, tondũ ona kĩrĩa gĩatũmaga wone nginya anabii na andũ arĩa matungataga Ngai tene makĩrakara, tondũ mwĩto ũyũ ti mũhũthũ. Tondũ ta rĩu rĩ, rĩrĩa Isaia eragwo athiĩ njaga rĩ, ũcio nĩ mwĩto ithe to ti mwĩto mũritũ? Na akerwo athiĩ njaga. Jeremia maũndũ marĩa mothe agereire. Ona ũyũ kwĩrwo Koguo, mwĩto ũyũ wĩ ona ũyũ kwĩrwo athiĩ koinange oe mũtumia na amũracĩrie. Hosea. Ah, no etagwo atĩa? Ngwĩciria nĩ Hosea. Etagwo athiĩ oe mũtumia mũmaraya na amũracĩrie. Kwanja na amũracĩrie. Na agacoka agathiĩ rĩngĩ na akerwo amũgĩre. Koguo ndungata cia Ngai cio rĩ, mwĩto ũyũ nĩ mũritũ. Na nĩ ũkoragwo na maũndũ mari maritũ marĩa mũndũ wa Ngai ũgeragĩra nĩ ũndũ wa mwĩto ũyũ. Koguo ũngĩaga kũhandũ maũndũ mau wega rĩ, no ũkorwo wĩ mũtungatĩri mũrakaru mũno, tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Nĩ maũndũ maingĩ mũndũ ona Jesu we mwenyewe rĩ, enda akĩgereire maũndũ maingĩ. Ĩ, rĩrĩa kũrĩ andũ makĩhũra biacara Ona nĩ kanitha-inĩ. Akarumwo, akerwo ahoyaga na Belizebubu, akerwo marĩa Ona rĩmwe mothe nĩ arakarirwo ekaga. Nĩ Herodi akĩmwĩra thiĩ mwĩre mbwe ĩyo. Mbwe ĩyo. Koguo rĩ, mwĩto ũyũ wĩ moritũ Is it maguo. a justification tondũ mũhunjia nĩ ararakara? No atware marakara mathabahu-inĩ. Hau rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, ũgĩ naguo nĩ ũkwendekana mũno, tondũ rĩu mũndũ rĩ, twĩragwo tũtiginyana na mwĩrĩ na thakame. Mbara citũ ti cia mwĩrĩ na Ti thakame. cia mwĩrĩ na kĩ? Na thakame. Koguo tũtingĩrũa na mwĩrĩ na thakame Ũrĩa the tũhotane. Secular world ĩrarũa Ũrĩa na thĩ ithuĩ nĩguo ĩrarũa, tũrarũa. Ũrĩa politician maretana mĩrura na ithuĩ tũtuĩke nĩguo tũgwĩtana thĩinĩ wa kĩgongona, aca. Tondũ one thing rĩ, nĩ gwagĩkagwo ũguo maandĩko makũrũ, no ũngĩũka in the New Testament rĩ, tiguo kũrĩ, tondũ Jesu gũtirĩ onongorwo ti gũkĩra beyond nona, tondũ Jesu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, nĩ amenyaga andũ aya rĩ maiguĩrwo tha, tondũ mati ũrĩa mareka atĩa mareka. Rĩu angĩona mekaga meke tu, tondũ nĩ marahũthĩrwo nĩ ũrĩa mũru meke marĩa mareka, nona ona nona ona hĩndĩ andũ no marakaraga. Ithe ti Petero arakarire rĩrĩa Jesu athiaga kwambwo agĩtinia mũndũ Akĩruta gũtũ. Rũhiũ. Akĩruta rũhiũ akĩmũtema gũtũ. No rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, marakara makorwo na kiasi, what is kĩrĩa? Gĩthimo. Gĩthimo. Ĩyo tiga kũrakara ũndũ ĩ andũ magũkĩrigwo kana we nowe mũtungatĩri kana ũguo nĩguo gwĩkĩte atĩa. Koguo mũndũ nĩ amenyage kwĩ maũndũ mangĩ ũtagĩrĩirwo kwaria harĩa mathabahu-inĩ, tondũ Ta marĩkũ? Mĩario Ta rĩu nĩ ĩtagĩrĩire. Tũrona rĩrĩ, ta rĩu kwĩna ũhoro wa content creators na social media, ũkona Pastor Jane nĩ wokĩrĩrwo no andũ a social media nĩ mathiĩ maria tũmaũndũ na hau. Kwanza warie nĩguo maragia. Nawe ũgoka ũkambia gũcokanĩria nao. Ĩni, tondũ wona warie Congregation-inĩ yaku rĩu andũ mokire kanitha, handũ hoke mahe kiugo rĩ, ũroka kũ react, kũ respond to. Reke tũtige kũhũthĩra mathabahu as the avenue gũcorrect maũndũ ta mau ma social media, tondũ rĩu rĩ, nĩguo kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩtigahane ta gĩgĩtukanĩre, nĩ wona? Na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe. Ah, ũhoro wa kũigĩrĩrwo igenyo rĩ, no wĩigĩrĩrwo ige atungatĩri matũraga maigĩrĩirwo igenyo. Mũndũ nĩ aigĩrĩirwo igenyo na ingĩ, na igenyo icio rĩ, rĩngĩ nĩ ciama kana ti ciama. Nĩ wona? Rĩu no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega ona ũngĩigĩrĩrwo igenyo kana mĩario yaku yario ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, ũmĩ correct na njĩra ĩrĩa Ya wagĩrĩru. Ĩĩ, nĩ tondũ maandĩko marauga rekei kĩ Ũhonokio wanyu. Ũkirĩrĩria wanyu. Na ũhonokio Ũmenywo nĩ wanyu. kĩ? Na ũhonokio ũmenywo nĩ andũ othe. Rĩu ingĩka ũrĩa thĩ ĩreka rĩ, ĩramaanisha ndirĩ hano ndĩrĩ o wa kĩ ndĩ na thĩ, na ndirauga ndũkũrakara, no ndũkanarie hĩndĩ ĩrĩa wĩna marakara. Nĩ wona? Tondũ rĩu rĩ, already nĩ makiugire ũrĩa maugire, na ũmenye atĩ ona Mwathani nĩ arumirwo na maũndũ ũrĩrumagwo nĩguo weherie focus. Ũngĩrora Nehemaya rĩ, rĩrĩa akaga thingo cia Jerusalemu rĩ, nĩ nĩkĩ gĩatũmaga arege gũthikĩrĩria Sanibalati na Tobias? Tondũ nĩ amenyire acio nĩo thĩna ũrĩa mũnene wa gũtũma thingo icio itikarĩke. Na nĩ na Koguo mission. ndendaga gũtinda magĩcokanĩria nao, nĩ wona? Na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe, andũ aya mati magũkorwo marĩ o kuo, no marĩaragia ũrĩa marĩenda kwaria, na rĩngĩ maragia ma na rĩngĩ magakorwo matiraria ma, nĩwona? Na ningĩ rĩ, andũ aya mangĩkorwo mararia ma rĩ, ndũkahũthĩre kĩgongona gwĩtetera. Na angĩkorwo na ũrĩa marauga ti marĩ, tiga kũhũthĩra kĩ onongorwo nĩ ũkwenda kwaranĩria na andũ aku rĩ, nĩwona andũ nĩ maragia, ona ithuĩ twanario tũrĩ ahunjia. Ndingĩenda kuga atĩ ũũ nĩ andũ matirĩ maria ciakwa njũru. Ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa ndakwanza ndagĩkoragwo na ndĩkĩrĩ gwitũ bũrũri-inĩ, andũ no maragia, no nĩ kũrĩ in house ũrĩa nĩ ũgũgĩta andũ, no ndũgũkĩmera maikoroboni-inĩ, ũmere nĩ kũrĩ ndeto ta ici irathiĩ na irathiĩ ũũ no ũũ no ũũ, na ndeto ici ti niĩ ndirĩ pati yacio. Rĩu rĩ, acirika rĩ, magĩkorwo every Sunday moka marakora mũhunjia bita ũraikia ciugo kwĩ thirikari, kwĩ arĩa maramũhũra social media-inĩ, acirika acio nĩkĩ kĩu rĩu kĩ mara build? Tondũ rĩrĩ, hena congregation ĩrathiĩ ĩkaheo, ĩgabindwo kiugo kĩa Ngai every Sunday kana every gathering. Hena angĩ marathiĩ magabindwo, marakora mũhunjia wĩna marakara, so bitter. Are these two congregations the same? Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩrĩrĩ, ahunjia arĩa twĩkuo rĩ, tũkoragwo twĩ super women na supermen. When you become injured, rĩrĩa watuĩka injured nĩ ũndũ wa mĩario kana maũndũ maraugwo rĩ, no wĩigue biũ ndũngĩhota. Mũndũ na nĩ aneanaga kĩgongona gĩtungatwo nĩ mũndũ ũngĩ ihinda rĩu wĩkĩte atĩa? Ũtihangĩtio. Nĩ ta nyamũ ĩngĩkorwo nĩ ndihange kana mũrũthi rĩ, ũngĩkorwo ũtihangĩtio rĩ, mũrũthi ũcio rĩ, ndũngĩhota gũthi kũguĩma wega, kana mũrũthi ũcio rĩ, ndũngĩhota gũthi gwĩka ũrĩa You mean as a wounded soldier? A wounded soldier. Yeah. So when you are wounded, what you need to do, wagĩrĩirwo no step out hanini, onongorwo nĩ hanini, wambe wĩ cool, tiguo? Wambe wĩ cool down mbere ya ũthi warĩrie harĩa, tondũ kĩrĩa ũkuga no gĩtũme ũhoro ũcio ũthi na mbere mũno, kana no gĩtũme ũhoro ũcio wĩke atĩa? Ũthirĩre hau. Koguo rĩ, ta rĩu ũngĩrora andũ maũndũ marĩa mekuo rĩ, the more mũndũ wa Ngai ararakara rĩ, the more nayo social media ĩrarakara biũ na na ĩkanenehia ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Ũhoro ũcio nĩwona ũkahana tarĩ maguta weka atĩa? Wakĩrĩria. Waitĩrĩ- Tarĩ ngũ wamaitĩrĩria ciakĩrĩria mwaki. Nĩguo meke atĩa? Koguo nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ no nginyagia kũgĩe na mũndũ ũmwe ũrahũthĩra ũgĩ, na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ na ũmenyo. No nginyagia tũkorwo na ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndatihangio kana ndĩ mũndũ mũtihangie, ndĩ mũndũ mũkĩrĩre, na nyambe ndĩke atĩa? Take withdraw for a while, nĩguo menye ũrĩa ngũcokia na ũrĩa ingiuga, nĩguo marakara maya ndĩ namo rĩ, ndigaitĩrĩrie andũ arĩa magũka kĩ kĩgongona-inĩ, kana manyone ũrĩa matagĩrĩire kũnyona, tondũ marakara maita maingĩ rĩ, monanagia a very bad image ya mũndũ, nona mũndũ wa Ngai rĩrĩa amaruta. Koguo mũndũ nĩ arendwo ecompose wega, nona as a man and a woman of integrity. Na tũcoke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, magerio rũgendo-inĩ rũrũ no marĩũka. Ithe mũini wa rwĩmbo arainire rauga atĩa? Maguta mekĩ? Me mbara. Me mbara, na matikwaga mbara, na matinanjia rĩu matũrĩte me ma mbara. Koguo we nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ, mbara ciaku rĩ, ũrĩcirũagĩra ha. Reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe. Ta rĩu nĩ tuge, tondũ maũndũ maingĩ ona arĩa nyonaga marakara mũno nĩ kwĩrwo ũhoro wa gũtharia rĩ, ũngĩkorwo na ma nĩ ũramenya we ndũtharĩtie rĩ, ithe tiguo? Ndũngĩtinda ũkĩmera ndũtharĩtie, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka. No ũrathiĩ kũ justify mathabahu-inĩ. Tondũ wathiĩ kũ justify rĩ, Andũ naku maraimire na nĩguo rĩu ona kũu mokaga kuga, ona nĩ twamuonire, ona mũkĩrĩha lodging, ona ndarĩ hau nja, ona wĩ ndarĩ mũira no understand. Rĩu ona bloggers makoya magakorwo na part 2 na part 1. Ĩni. Part 1 rĩ, nĩ ĩrĩa Rĩu ona maugire. ruo rũrĩa uma Rĩu naruo. part 2 rĩ, ĩkoyo mĩario yaku na yao. Rĩu ona ruo rũrĩa uma naruo rĩ, rũgakũnenehera makĩria ma ũrĩa uma rũĩke atĩa? Rũkũnenehere, tondũ rĩngĩ ona nĩ ũgũkora andũ ona ũtangĩeciririe nĩ makwaria. Rĩu thũ ciaku nĩ hĩndĩ ciĩkaga atĩa? Cimomokaga. Nĩ wacirika rĩ, rĩmwe nĩ mathiaga kwaria ndeto cia tungatĩri ao, kona hunjia tu mathiĩ tu kwaria ndeto cia hunjia ao, na hunjia makamenya ko mũhunjia agĩũka rĩ congregation-inĩ rĩ, nĩ aramenya ng'ania na ng'ania na ng'ania nĩo mararagia ndeto. Ũngĩmera atĩa? Nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ ku express that bitterness mathabahu-inĩ? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, we will correct but in love. Onongorwo andũ aya nĩ mareka ũrĩa tũtamerĩte, kana ona ũrĩa matarutĩtwo, you can correct them, but correct them in love. Nona no ti gũgĩthiĩ ũkĩmarume hau mbere, tondũ rĩrĩa ũrarumana ũcio wĩkaga hau. Reke ngĩkũhe karũgano kangĩ, no tũmandirikane karũgano ndaheagwo ka mũhuthuri mũhunjia. Mũthuri ũcio mũhunjia rĩ, atuĩkaga nĩ aciarĩte na mũirĩtu kanitha-inĩ, na members makagacanga kanitha-inĩ, gacanga kanitha-inĩ rĩ. Rĩu mũthuri ũcio rĩ, nĩ oririe arata ake akĩmwĩra, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Nĩguo erirwo atĩrĩrĩ, ndũgũtuĩka ignorant atĩ ndũĩ, no ũkũhũthĩra ũgĩ ũrĩ hau kĩgongona-inĩ rĩ, nĩguo mamenye nĩ ũĩ rĩ, tondũ marauga na rĩngĩ ona matirenda mamenye rĩ, ũmere ona ũraigua maitho na matũ mahana maku, no ũtigĩre hau mamenye nĩ ũĩ, no ndũrĩ ũndũ ũre nĩ ũĩ ũguo marauga, nĩwona? Tondũ rĩu rĩ, kana kangĩgĩtuĩka nĩ kaekĩrwo nginya kena matũ maku rĩ, na maitho maku rĩ, ũgwĩka atĩa? Ũgwĩtetera atĩa? Ndũgĩke Nĩguo atĩrĩrĩ. tũkuga tũthiĩ twĩke ũgũthiĩ kũrora Aca, harĩa ĩ ũngiuga ũgĩtuĩke mwana ũcio akĩrehwo mũthenya ũcio, ndũgamĩte haha, ndaigua kwĩna mwana wakwa, ndarũgama haha Why you arehwo. subject mwana ta ũcio, mwana maũndũ-inĩ ta macio? Niĩ no njuge arehwo. Nĩkĩ? Itagĩkĩte ũguo. There is nothing Don't defend yourself. God is the one who defend you. Rĩu ona watinda ũkiuga rĩ, na nĩ marauga ũgwĩka atĩa? Koguo tũgĩtiriha rĩ, ahunjia acio marathiĩ, ahunjia acio marathiĩ maratuĩka bita makarakara magathiĩ kũ defend rĩ, ũkũmera atĩa na ũtirihe? Niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, Ĩ. ti wega kwĩrũĩrĩra mbara ici. Na ũtana- Tondũ the marakara more mathagu-inĩ. Ĩ. ũrerũĩrĩra mbara ici, Ĩ. the more mbara ici ciragũthũkia Yeah. mũno na makĩria. Ĩ. Na niĩ ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ndikwenda kuga atĩ mbara ici ti cia ma. Angĩkorwo we nĩ ũramenya ũguo kũrerwo nĩguo wĩkĩte rĩ, gĩa na ihinda rĩa kwĩrira na kũgarũrũka, no ndũgacindane na andũ aya, tondũ no ũcindane nao mũno na makorwo mena ũira na nĩ magũgũthũkia. Nĩ wona ũguo? Na no mahota kũrehe ũira ona rĩu ũtuĩke ũrĩa handũ ha kwagĩria ũthũkie makĩria. Rĩu koguo ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wangĩkorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wa ma rĩ, ũgarũrĩre na andũ marĩkie kuona ũgarũrũku waku. Tua ti wa ma. No angĩkorwo ũndũ ũyũ ti wa ma rĩ, reke Ngai akũrũĩrĩre. Reke Ngai akũrũĩrĩre. Reke Ngai akwarĩrĩrie. Ndũgaconore kiugo kĩrĩa ũhunjagia. Na ndinauga ũguo tondũ ndirĩ mũndũ, ndaiga ũguo tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ, na ndirĩ hĩndĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri ndanakena na ndanarĩrĩria ũru. Ona rĩngĩ ona niĩ gĩtirĩ njugaga ona wahota kuonwo na mũndũ ona ũguo na ũtuĩke mũndũ mwĩ ndũgũ na mũtirĩ. No rĩu rĩ, ũgwĩka atĩa? Tondũ ũgũraikara mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, na maũndũ maya mothe nĩ marĩ gũkoraga rĩ, maandĩko marauga above everything else, guard your heart. Koguo kĩndũ kĩa mbere, menyerera ngoro yaku. Kũu kũngĩ ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, acio marakũhũra rĩ, reke Mwathani ahũrane nao, tondũ mũico wa ũhoro niĩ nĩ njũĩ, na nĩ njũĩ wega tondũ nĩ ndungatĩte Ngai, andũ arĩa morotaga mũndũ wa Ngai na agakorwo mũndũ ũyũ nama nama nĩ wa Ngai na makamũigĩrĩra igenya, matiendapaga wega. Ona kana nĩ mauge atĩ atĩ matiretigĩra. Na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe, ndeto icio ingĩkorwo mararita, ingĩkorwo cikĩario na ikorwo itirĩ na mũthingi wa ma, mũtikariganĩrwo Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Na Ngai nĩ ugaga atĩ nĩ ngũranagia andũ nĩ ũndũ wa andũ. Koguo wambe ũmenye atĩrĩ, ona arĩa mararia na maramarũithia, mũmenyage mũmarũithagie angĩkorwo mwĩna ũma. No angĩkorwo hatirĩ kĩhoto, kaĩ ũmenye cira nĩ mwambĩke ĩ. Onawe no ũkũrĩha. Ndũngĩcaithia ndungata ya Ngai nake Ngai agũkirĩre. Ona mũini agũgũtandĩka wega mũini biũ. Augire atĩrĩrĩ, Ngai ndakareke arĩa manacaithania makome matacaithĩ. Matacaithĩtio, tondũ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa ũraruta ndungata ya Ngai nja na ũhoro ũtarĩ wa ma, nĩ wĩra wa Ngai ũronũha. Nĩwona? Na ũmenye atĩrĩrĩ, ũkĩũnũha wĩra wa Ngai rĩ, nake Ngai rĩ, akwaga gũkũnũha nĩkĩ? Augire kĩrĩa gĩthũkagia hekarũ yake nake nĩkaga atĩa? Nĩagĩthũkagia. Nĩakĩanangaga. Nona koguo na ũrĩa ũngĩthũkia ndungata ya Ngai ngoro rĩ, na ũhoro wa maheni rĩ, nĩguo ĩremwo nĩ kũruta Ngai rĩ, wamĩkĩra wonje ĩremwo gũthiĩ na mbere rĩ, Ngai akwaga gũkũnũha nĩkĩ? Amen. Na nĩkĩo ndauga nake ũngĩkorwo ndeto icio irario nĩ cia ma rĩ, nake mũndũ nĩ kwĩria, tondũ reke ngĩkwĩre, hĩndĩ ĩrĩa Daudi akorirwo erirwo ũrĩa ekĩte rĩ, Daudi nĩ ambĩte kũhana ta ararũga, no nĩ erirwo, reke ngwĩre, ona warũga ũũ nĩguo kũ Kũrĩ. Ũguo kũrĩ. Na nĩguo rĩrĩa Daudi onire haya na ũhoro ũyũ nĩ mũthiu, ekire atĩ agarũrũkĩire Ngai wake na akĩanjia gũthaitha Ngai na akĩmwĩra Ngai, take not thy, ndũkonjehererie ona roho waku mũtheru na ndũkaheane kũrĩ andũ, tondũ no ũngĩkorwo ũhoro wĩ wa ma, no Ngai no akũheane kũrĩ andũ. He mũndũ ũrandĩka atĩrĩrĩ, na ngwenda tũgathiĩ na mbere part 2, is it Saturday? Aroria atĩrĩrĩ, arandĩka haha message na akũria atĩrĩrĩ, kĩarie ta ũria mũhunjia atĩrĩrĩ, social media nĩ ĩrahũthĩrwo kũ attack kanitha na ndungata cia Ngai. Ndũgacokie ũmũthĩ, Saturday ũhoro ũcio nĩguo tũgoka kwaria. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũgĩe na mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũhoro. Nawe ũgĩe na mahinda mega. Ĩ, Ngai amũrathime, atindanie hamwe na inyuĩ, na tũtige Na araranie na arĩa kwao nĩ ũtukũ. Na tũiguanagĩre tha maita mangĩ, tondũ wa rĩrĩ, ithuothe twĩna mohinyaru, na mohinyaru maya mothe rĩ, Ngai nĩ arenda gũtũteithia, no tũkene mũno korwo Ngai no ateithie kanitha ũkorwo ũtarĩ na blame. Amen. Nĩwona? No ona ningĩ wakĩgĩa na blame, ona inyuĩ mwĩ social media rĩ, mũgakĩgeragia ona kwaga gũkorwo nĩ kũhũra kanitha na njĩra kana kũhũra ndungata Hau cia nĩho Ngai ndĩrenda tũkambia ciothe. Saturday. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ĩrathimwo. Mũthikĩrĩria na mũroreri, yuma ndereti njega nguhĩ tũkwendaga kũrora atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ maratwara marakara na mathũgũta harĩa mathabahu-inĩ na makamaitĩrĩra wacirika. Na nĩ effect ĩrĩkũ maũndũ macio menamo? Na twacoka tũkĩrĩkĩrĩria show rĩ, mũthikĩrĩria ũmwe atũria atĩrĩrĩ, atĩ kana social media nĩ ĩrahũthĩrwo kũ attack kanitha na kũ attack ndungata cia Ngai. Hau nĩho tũkambia. Ngai amũrathime na amwĩka wega. Shalom, shalom, shalom. Ngai akũrathime na gwĩka wega, mũhunjia. Amen. God bless you. Rathimwo mũno nĩ You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves TV. Menyuge na nenda cia rũraya. Pacific, mũciĩ wa ikeno. Pacific Na mĩago mama. Waves Radio. Matongoragia aya angĩ makarũmĩrĩra. Pacific Waves TV. Gũkũ nĩ Pacific Waves TV. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.